Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ ĩramũrĩka rũgano rwĩkĩriga rwa ũrĩa mũirĩtu orire mwaka ũmwe mũthiru na ndaigana gũkamenyekana athire na kũ. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Esther Wangari Gakenia na hena mwana wakwa ũrĩte Margaret Gakenia na nĩwe mwana wakwa mũkũrũ. Makinya ma mũthia ma mũirĩtu ũyũ ũrĩa arathiaga na mbere na gĩthomo gĩake gĩa secondary, nyina aratarĩria nĩ mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwana ũcio akoretwo ndarĩ mwana mũru kuma mwana mũnini, ona tũtirĩ twacongoirana nake, akoretwo mwana mwega biũ. Mwana ũcio kuma twaikara Kinangofu engineer, kuma hau nĩ twacokire tũgĩthama kũrĩa twarĩ tũgĩthiĩ Sirare. Arĩkĩirie class 8 engineer cukuru ĩtagwo Mbĩrĩthi. Arĩkia hau nĩ ndamuoire ngĩmũtwara Sirare agĩthoma form 1 cukuru ĩtagwo Nyamaharaga secondary, form 1 na form 2 na form 3. Form 3 nĩ twagĩire na mathĩna maingĩ ũguo tũgĩthama mwena wa Sirare tũgĩũka mwena wa Ruiru Kiambu. Aciari ake marauga mũirĩtu ũyũ ndangĩecireirio no aumagare athiĩ ataugĩte. Mwana ũcio akoretwo ndarĩ mwana mũru kuma mwana mũnini, ona tũtirĩ twacongoirana nake, akoretwo mwana mwega biũ. Mbere wari mwana mwathiki, ndarĩ thĩna, ona rĩrĩa nyina akorwo nĩ nyina nĩ aumagara no makoragwo kũu mũciĩ na cuwe, ari mwana mwathiki na gũtiakoragwo na thĩna. Ithuĩ tũtirĩ thĩna tũngiuga, tondũ akorwo nĩ ũndũ ona angĩabatarire ũndũ nĩ egũka na akwĩre. Ona ta niĩ rĩu ndĩ mama nĩ okaga na akakĩnjĩra akorwo nĩ mũtumia wakwa arĩ o kũu mũciĩ nĩ egũka na akamwĩra. Rĩngĩ nĩ tũmaũndũ twake twa binafsi. Ũguo ithuĩ tũtirĩ thĩna tũngĩhota kuga kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa ũngĩkorwo makĩgĩire na kuo mena nyina. Ona kũhanora ũguo kũratuĩka kwĩna maũndũ mũirĩtu ũyũ aronekana ageragĩra mbere ya orĩte. Kuma hĩndĩ ĩyo tuoka na gũkũ ngĩ cuguri-inĩ cia kũmwethera cukuru gũkũ, nĩ ambire agĩthiĩ gwa cousin yake mwana wa my brother Ruiru town. Kũu nĩ ikarangire kuo ndĩ cuguri-inĩ, o kĩrĩa kĩnjĩra mami niĩ ndiĩ ndũgatinde ũkĩnjugurĩkĩra cukuru. Ndiũ nĩkĩ gĩatũmire anjĩre ũguo. O hĩndĩ ĩyo tũikarĩte nake gũkũ nĩ ndamũthimangĩire ũguo ngĩona mwana ũyũ nĩ ta mũritũ kũringana na ũrĩa ndamuonire. Tondũ nĩ ũkũrora mwana waku ũrĩa mũraikara nake nĩ ũkuona mwana ũcio rĩ nĩ ta mũritũ kũringana na ũrĩa ndamũrorire ngĩona. He mũtumia ndatũmire tũikaraga nake ngĩmwĩra amũrie kana nĩ mũritũ. Mangĩ nĩ augire we ti mũritũ. Agĩcoka agĩũka na akĩnjĩra onanie mama Ian alikuwa ananiuliza kama niko na mimba. Na mi mama mi siwezi pata mimba na shida zinda tunapatanga. Kumani na hau tũikarire ngĩmwĩra ona ti wega tondũ ona twĩna mathĩna maingĩ mũno na ningĩ twĩ nyũmba cia gũkombora. Ngĩmwĩra ona ti wega. Kuma hau nĩ athire Gĩthũrai thikũ igĩrĩ. Athiĩ Gĩthũrai agĩikaikara agĩũka akĩnjĩra mimi nitaenda kazi. Ngĩmũria wapi? Kasarani. Kwa nani? Kwa msichana mwingine. Haya nĩ agĩcokire akaikara gũgĩkĩa rũcinĩ. Rĩu ciana ici ingĩ nĩ ndamacugurĩkagĩra tondũ twagĩkoretwo tũrĩ ageni, nĩ ndamacugurĩkagĩra kũmethera cukuru. Okĩrire rũcinĩ akĩnjĩra we nĩ agĩũkĩra agĩthamba akĩnjĩra arenda gũthiĩ wĩra. Ngĩmũria kũ Kasarani. Nĩ agĩthire no hau thutha nĩ agĩthire Gĩthũrai ĩyo na agĩthiĩ akĩgũrĩra agĩtũrehera iratũ twĩna sister yake Mũthoni, kĩndehera kĩa black nake Mũthoni akĩmũrehera kĩa blue open. Rĩu mũthenya ũngĩ nĩguo acokire agĩũka rũcinĩ gwake agĩthamba akĩnjĩra mama mimi naenda. Unaenda wapi? Mimi naenda kazi. Nĩ agĩthire na agĩkiuga athiĩ wĩra Kasarani na tũikaikara agĩthiĩ aikara ta wiki ĩmwe. Sister yake nĩ amumagaririe o mũthenya ũcio. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ tũkari tũ haha, athire kuoera ngari bara. Rĩu hau nĩho ndigagwo ũrona njũragia sister yake ngamũria atĩrĩrĩ Mũthoni kaĩ mwaririe atĩa na Mangĩ kana Mangĩ akwĩrire atĩa wamumagaria? Hakuna kitu aliniambia tu atarudi. Hihi nĩ hamuonaga tacenjirie mũgarũ na ũrĩa mwamũrerete? Oka na gũkũ kwa cousin yake hau niho ndonire hena mathĩna maingĩ mũno
na hau nĩ ngũririkana he mũndũ wacokire kũhũrĩra thimũ, no hĩndĩ ĩyo na ndiagĩire na interest, akĩmwĩra atĩ nĩ ekũmũthomithia. Mũndũ wahũrĩire thimũ no ahũragĩra thimũ na thimũ ya Mangĩ, atĩ nĩ ekũmũthomithia, atĩ ndĩmũtũmĩre details ciake na ndume gĩbandĩ gĩakwa na mbia iria ndĩramũtũmagĩra, ndĩramwĩkĩragĩra kĩrĩa rĩ, ndĩrekĩraga akaunti-inĩ ya cukuru rĩ, ndĩmũnengere. Niĩ nĩ ndahũrĩire Mangĩ ngĩmwĩra niĩ Mangĩ mũndũ ũcio rĩ, niĩ ndiũĩ nũ, no ndũranjĩra atĩ nĩ egũgũteithia, niĩ ndiũĩ angĩgũteithia atĩa, na ti mũndũ itoĩ, no korwo nĩ mũkora. Rĩu nona nĩ haha rĩu athi gwa cousin yake. Kuma hau Mangĩ nĩguo agĩcokire rĩu agĩũka agĩikara gũkũ, na mwana ũcio ndarĩ na mĩtugo mĩũru mbere ĩyo, arĩ mwana mwega biũ. Rĩu ngwĩciria athi na kũu rĩ nĩguo gwathire gũkĩgĩa na maũndũ mangĩ. Nĩ mũrĩ mwaigua mweneni wa kuonekana gwake hihi, na nĩ mwahũrire riboti kũrĩ borithi igũrũ rĩa kũra gwake? Niĩ hakwa nĩ ngeragĩra maũndũ maritũ, tondũ anina mwaka nĩ ndanyitirwo nĩ stress, ngĩhana nĩ ndarwara nginya pressure nĩ ũndũ wake, tondũ rĩu harĩa ahũrĩirie thimũ niĩ nĩ ndanyitirwo nĩ pressure nĩ ũndũ wake, tondũ ti atĩ nĩ kũhĩtania twahĩtanĩtie, nĩ tũgereire maũndũ maritũ mũno. Ona cũcũ wao na nĩwe atuĩtwo, ona ndamũmenyithia, onake ndarĩ hĩndĩ atatũraga njũragia kaĩ Mangĩ karĩ kwathire, akanjũria kaĩ twahĩtanĩtie, ngamwĩra aca tũtiahĩtanĩtie, na nĩ kwathire, ngamwĩra niĩ ona ndiũĩ kũrĩa athire, na nĩ ũmwethaga, ngamwĩra ĩ niĩ nĩ ndigeretie kũmwetha no ndirĩ kũndũ ndĩmuonaga. Cirarĩ kũu twaikaraga nĩ ageretie gwethwo nginya nĩ mamawe, my brother ũrĩa mũkũrũ twaikaraga nake na kũu, nĩ ageretie kũmwetha kũndũ guothe na gũtirĩ handũ onekire. Rĩu kuma hau nĩguo athiĩ Kasarani rĩ, akinya aikara wiki ĩmwe ahoririe thimũ, no nĩ ahũrĩire akĩnjĩra mami nimefika na niko sawa. Kuma hau noguo ahoririe thimũ na akĩhoria, na kwarĩ mweri wa ĩtatũ. Tondũ akorwo nĩ kũu Kĩnangobu nĩkuo mũciĩ, nĩ kũrĩ na andũ makĩrĩ o kũu gũkuhĩ, na nĩ tũthiĩte kũu guothe na akaga. Akorwo nĩ ta gũkũ Nairobi ndirona kũndũ kwĩ family close mũno angĩthiĩ, na kũrĩa kũngĩ angĩgĩthiĩ angĩcokanĩra na kũu mũhaka-inĩ. My brother nĩ arakoretwo kuo, na kuma hĩndĩ ĩyo my brother ona no ngata mĩeri ĩrĩa tutakoretwo kuo, na kuma kũu cirarĩ na mbere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yothe my brother no tũramũhũragĩra thimũ tũkamũria na kũu kana harĩa ceneni angĩigua kana angĩona, na akauga hatirĩ. Mokire na makĩngaĩra makĩnjĩra mwana wao nĩ orĩte na matiramuona, mageretie kũhũra thimũ gwĩ family ciothe, hatirĩ handũ maramuona. Niĩ na niĩ ngĩkĩmera ũndũ ũrĩa ingĩmũteithia naguo, tondũ nĩ gĩkĩũĩ andũ, tondũ nĩ makĩgwetaga ũhoro wa Gĩthũrai, Kasarani. Initiative ĩrĩa ndoire nĩ atĩ nĩ ndamaingĩririe mũirĩtu ũcio, ndamuoire mbica ngĩmũingĩria ngurubu-inĩ iria ngoretwo ndĩ nacio cia social media, tũgakĩgeria kũrĩrĩria mamu wao, ngakĩgeria kũmwĩra, akĩũria atumia ũguo kana he mũndũ wakĩmuonire, na finally hatirĩ handũ tuonire anja. Koguo mũirĩtu ũcio wĩtagwo Mangĩ nĩ tũgeretie kũmwetha kuma hingo ĩyo, ona twathire ihinda inene tũgĩcoka tũgĩkĩrelax tondũ gũtirĩ handũ aroneka. Nĩ maramũkaĩra acoke na mũciĩ. Mangĩ rĩtigakenia, niĩ nĩ ingĩkũria harĩa hothe ũrĩ, niĩ nĩ ingĩkũhoya ũke, tondũ niĩ nĩ ngorwo na ruo rũingĩ mũno nĩ ũndũ waku. Mangĩ ti atĩ nĩ twahĩtanĩtie, gũtirĩ ũndũ twekanĩte nawe, warĩ mwana mwega biũ, mwana mũkeni, ũtarĩ ũndũ twahĩtanagia, mwaikaraga wega na ciana cianyu itũraga na kĩeha, gũtirĩ hĩndĩ matakũririkanaga o mũthenya, ona nginya nguo ciĩ nyũmba ĩno macionaga makambia o gũgwĩta, kila hĩndĩ makoragwo na ruo rũingĩ biũ. Niĩ nĩ ingĩkũria Mangĩ ũcoke tu mũciĩ, tondũ niĩ ngorwo ndĩna ruo rũingĩ mũno nĩ ũndũ waku biũ, na nĩ ũramenya mathĩna marĩa mothe twanagerera kuma twĩ gĩcagi gwa Cũguo nginya ona haha ndĩ thaa ici, na thaa ici niĩ ndĩrĩ o Rũirũ kũrĩa wandigire, o Rũirũ niĩ nokuo ũkangora, o kũrĩa wandigire nokuo ũkangora, niĩ ndirĩ ndathama. Niĩ Mangĩ no ngwĩrire ũgerie ũrĩa tũgũkorwo tũkĩwasiliana nawe na tũkĩaranĩria nawe, na ũngĩkorwo hihi harĩ ũndũ mweranĩte na mamu wanyu ũngĩkũrakaria, cũcũ wanyu wĩho, niĩ ndĩho hana mamaguo, na warĩ na right ya gũka ũnjĩre kana ona wĩre cũguo ũndũ ũcio,
nigetha undu ucio ugerie gugithondekwo ngiko hihi ni mwarakaranetie nake tondu andu ni andu na andu me hamwe matikiaga ringi kuhingicana no ndikuona kihoto kana gitumi kiiganu kiki kiria kiatumire wo ikinya ria guthie na gukira na kuhoria thimu ugaikara utekumenyeka hari ari riu ni no ngwirire mangi ungiko wi hari uri na ni uranyona na ni uranjigua ucoke mucie either guku kwi mamu wanyu either mwaciriane nake na thimu kana either uke mucie engineer na woka nitukwara na nigetha tuhote kumenya uria tungiguteithia kumania na hau na uhote guthina mbere na uturo waku tondu turi ona bata nawe. Mutumia uyu no arathingata ciana na muno cia airetu gwithema kumagaraga citekumenyithania na kuria ciarora. Undu uri ingenda kwira ciana mwana wothe uramenya ni ehithite muciari wake ni agie na riciria ria keri tondu gutire undu wiruo ta mwana wa mundu aciarite mwana ukamurera na uria wothe umurerete mundu akoragwo ena ruo ruingi biu o ta ruria ndina ruo tha ici. Mwana wothe uramenya uguo ni gwekete ni agie na riciria ria keri acokerere muciari wake kumania na umuthi noe ikinya riru ndagacoke guturia muciari wake na kiriro na ironda nyingi biu aciari matura na ironda tondu nie ona ni ironda nyingi ngoro nacio tha ici. Ona ko ni mundu wa muire magikara nake mundu ucio amenye ahiteirie piu tondu ngoro ndina ruo ruingi muno tondu kiuria kire ndiyuragia atiriri ona kana ni ahiki ni muthuri we nake nyumba ri muthuri ucio ndamuragia kana ni ari aciari kana muciari wake eho mahurire na ari thimu njigue ni kuhika ahikite ikorwo njiganirite ona korwo ni ena muthuri nyumba muthuri ucio umenye nie ni ngoro ndina ruo ruingi muno ni undu wa mwana ucio wakwa tondu ndakinyete wa kuhika na ndari ready wa kuhika ari mwana wa cukuru ni riu kiria ingikuria ni unjokeri mwana wakwa okorwo ni mundu we nake no korwo ni mundu uiguite hari ari amunjokerie tu niguo njokwo ni thayo ni mwana wakwa. Margaret Gakenia woima murango-ini wa nyumba ino wathire ku aciari aku na ndore makui ni maragwetha cokerera andu anyu nigetha magie na thayo wa ngoro na meciria. Jetagwo Simon Kibe.